Itũũra rĩa Nairegiankare kaũntĩ-inĩ ya Narok no rĩhĩtũke kĩgeranio gĩa ũthaka nĩ ũndũ wa mũtambũrũko ũgemetio nĩ mĩambato na mĩikũrũko, njũĩ na ndemu ciĩna maĩ na ũruru wa mĩgũnda. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa bũrũri gĩtunyĩtwo ũgemu wakĩo nĩ riũa inene na macũngĩrĩro makĩria ma akenya mirioni 4 makarika marũrũ-inĩ ma ng'aragu. Aikari a irathĩro rĩa Narok arĩa mariganĩtie na mũtitũ wa Mau nĩ mataũkĩirwo wega atĩ ũthaka ũyũ nĩ kĩrathimo kĩa mĩthia mĩingĩ, no mũthia ũrĩa mwariĩ nĩ wa gũkorwo atĩ nĩ magethete kĩrĩa gĩkũmahotithia kwaga kũrarĩra ũmũthĩ, na mĩgũnda-inĩ mena mũthithũ ũngĩ ũrĩa ũramahe mwĩhoko wa hũni ya ihinda iraya. Rĩu koguo twĩ haha igũrũ nĩ twĩ maĩ igũrũ na nĩkĩo kwĩna maĩ ũgakora irio nĩ thaka. Na nĩ tũkiuge tĩri wa gũkũ nĩ wa high class tondũ nĩ ũrĩa soft nĩ ũhotaga kũiga maĩ. Rĩu koguo irio cia mĩthemba ciothe no ihote gũkorwo ũgĩkũria. Kwanza ũngĩkorwo wĩna ũhoti gũkũ no ũhote nginya gũkorwo irio nginya cia mĩkũrũre cia cikĩragwo nginya nĩ ndege o mũthenya o mũthenya. Ngumo ya ũruru ũyũ ĩhunjĩte nginyagia kaũntĩ-inĩ ya Kajiado ĩrĩa ĩrikĩte marũrũ-inĩ ma ng'aragu, na arĩithi morĩire gũkũ na mahiũ mao marĩ na mwĩhoko atĩ gũkũ nĩkuo megũcokereria riri na matige kwendio na thogora ũrĩ thĩ. Arĩithi makinyia mahiũ mao ndemu-inĩ ya Nduka Moja, ĩmwe ya ndemu iria cina maĩ Nairegiankare, matirahitha ihũmũka rĩa kũnina nyota. Watu wametoka Kajiado huko Loitoktok wamekuja hadi hapa sababu ya wanakimbizwa na hiyo hali ya kiangazi. Na ukiona haswa mahali hapa hatujai shuhudia kitu kama hii pia nasi tukiwa hapa. Ona kwara maĩ Nairegiankare no kũhwa marahwa no matirathira ngatho nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ĩraura hakuhĩ o mũthenya mũtitũ-inĩ wa Mau. Mbura ĩno ĩraura nĩ tondũ wa kũgitĩra mũtitũ ũyũ na kũũcokeria riri na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Wũira ũyũ nĩguo aramati a mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie mararũgamia magĩthing'ĩrĩria akenya mahande mĩtĩ kwa ũingĩ, makĩria rĩrĩ kambĩini ya kũhanda mĩtĩ birioni 5 ĩrugũrĩtio nĩ President William Ruto. At the moment, due to restoration of the Masai Mara, River Mara is still flowing and wild animals in the Masai Mara have a source of water. This scenario is also observable in other areas where forests upstream are well conserved. Rivers emanating from these forests are still flowing and providing water downstream despite the prolonged drought. This goes to show the importance of conserving forest resources. Aramati marĩa matũrigicĩirie maroiga atĩ mbura na imera cia kwĩhokwo nĩ arĩmi, njũĩ na ndemu ciĩna maĩ matarathira, mĩgũnda ĩna irio na andũ marehũnia ta gũkũ Nairegiankare nĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra na ũtambio bũrũri handũ warũma angĩkorwo akenya nĩ megũthara mweke ũrĩa marĩirwo wa kũhanda mĩtĩ. And will ensure effective execution of our mandate of forest protection and conservation as well as increasing our tree cover currently from the 12.13% to 30% by 2032. Ũgariĩ wa ũthaka ũyũ wothe nĩ gũkorwo atĩ irio nyingĩ nĩ iria irorĩra mũgũnda-inĩ nĩ kwaga kũndũ gwa gũcitwara. Barabara ya kilomita 42 ĩrĩa yumagĩria mũndũ taũni-inĩ ya Nduka Moja, barabara-inĩ nene ya kuma maĩ mahiũ gũthiĩ Narok, ĩritũhagĩria arĩmi njĩra cia kumĩria magetha mao, na rĩu makoragwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ broka nini iria irahota gũkinya gũkũ, no onacio citingĩhota gũkinyia thoko irio nyingĩ iria cirauma gũkũ. Ĩno nĩ kũbutha ĩrabutha. Ĩno nĩ kũbutha ĩrabutha. Nĩ ũndũ wa kwaga mũrĩi na thĩna nĩ bara tu. Ici nĩ ciakwa ici tũrahe ng'ombe. Tũrahe ng'ombe nĩ kwaga, yani tũgũtwara kũ? Tũgũtwara kũ? Kama Nairobi yenyewe inashiba hii eneo tu. Mashamba tunayo mingi, kwa maestate tunazo, lakini tumelima, lakini zote zinaharibikia kwa shamba. Kitu kama ukikuta kitu kama carrot zinaharibika kwa barabara, kwa mashamba. Cabbage ziko kwa mashamba, viazi ndizo hizi tunaangalau tunatolea gari kama hii lakini inatutolea kwa bei rahisi sana. Mahindi zinaozea bado kwa mashamba. Shida yetu ni barabara. Ngari ĩno yakwa ĩtũraga haha ĩgũaga. Nĩwona ona ngari ici gũcoka ciume ciothe gũkũ nĩ ũndũ wa kũgũa na no ũndũ wa barabara peke yake. Korwo mwamũtũime indo ciothe na mũtwĩkĩrĩre bara ĩno kuma haha mwĩkĩre rami kinya orona hau rĩ, kaĩ mũndũ ũyũ tũracagũrire akĩrĩ wake na nĩ bottom up na twanjanĩtie nake thĩ nĩ ithuĩ rĩu twĩ gũkũ atũtiga rĩera-inĩ. We ndakariganĩrwo twarĩ nake. Nĩ njiguaga ndĩna ruo mũno kuona aciari aitũ makĩumia makahanda ũmũthĩ mbembe, makahanda rũciũ waru, no itingiumĩra, itingĩmateithia. Mũndũ ũcio atũra mwaka mũgima ndarĩ ũndũ ekaga, ndarĩ ũndũ ekaga, ndarĩ kĩndũ angĩikara nakĩo. Okorwo nĩ ta ciana thukuru, no tũrutire mbia citũ tũteithie kũmathomithia, na nĩkĩo ũrona ona ciana rĩngĩ nĩ ikũremwo nĩ thukuru nĩ tondũ rĩrĩ gũtikĩrĩ mbeca. No twĩna ũtonga mũnene, ndĩrakwĩra Narok East gũkũ igũrũ kũndũ gwĩtagwo Kochong'a, gũkũ ũngĩona ngirini ĩno ũtonga ũrĩa twĩnaguo nĩ mũnene mũno. No ithuĩ tũngĩheo rami tu, tũtirenda kĩndũ kĩngĩ, tũheo tu karami kau ka 42 kilometers, ithuĩ nĩ twateithĩka. Mwena ũmwe wa kaũntĩ ya Narok warĩire thirikari rũhĩ na ũraikara ũkĩamũkagĩra irio cia ũteithio, no barabara ici cingĩakwo arĩmi maroiga atĩ thoko ya mbere ya irio iria cirathũkĩra mĩgũnda-inĩ, ingĩ ikaheo mahiũ, ikaheo mwĩhĩtũkĩri na iria nyingĩ igathũka ĩngĩkorwo ĩrĩ gũkũ Narok rĩngĩ na thogora ũrĩ thĩ. Tunasikia kuna watu wanakufa wanasaidiwa na vyakula, na vyakula viko hapa, hata tukipewa free free tuwasaidie. Tuone hizi gari zimetoka, zimekuja, zinataka watu wapelekewe chakula. Tunaweza wapea bure juu zingine zinaharibika kwa barabara. Cabbage zinaozea kwa shamba. Mtu akiwa na unga kule nyumbani tumpee cabbage, si anasukuma maisha. Hakuna ndugu wanafaa kukufa tukiwa tuna chakula tafadhali. Wakenya wenzetu wafai. Tafadhali tunaomba tuna chakula. Na ithuĩ nĩ tũramaka mũno twaigua bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ andũ marakua nĩ ng'aragu na nginya mahiũ, no ithuĩ Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega nĩ ũndũ ona ndagĩka ta ĩno nĩ irio tũrarĩmĩra na no tũraruta waru cia kũrĩa. Ũguo nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte o ngoro-inĩ yakwa na ngahoya Mwathani ona kũu kwĩna ng'aragu Ngai amaririkane. Niĩ ndĩna cukuru no ikorwo nĩ ya ciana iria cia ndigwa, niĩ no hote gũciũtaga gũcihe gĩa kũrĩa o mĩeri 3 makihinga cukuru nĩ ngũkorwo ngĩhota kũmahe gĩa kũrĩa kĩrĩa mwana ũcio atangĩhota gũkorwo atagĩthiĩ na kũu na gũtinda agĩteceka kana akĩaga kũhũna mathomo make nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo irio. Irio nĩ nduragwo mũno kwaca niĩ mũndũ angĩnumĩra irio no njigue kana ngue na irio ũru, nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩtaiganĩire tondũ macio nĩ kĩndũ gĩa gũthira na ici ti indo cia gũtinda ũkuĩte mũndũ nacio. No no ũhe mũndũ hakiri na no ũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ, no ndwagĩrĩire kũmũtarĩra gĩkĩ, no ndũngĩkora mũndũ akĩgwa mũndũ ambaga kũmũririkana gĩa kũrĩa. Koguo irio ndĩna nyingĩ na no hote gũteithia nginya andũ aingĩ. Aikari a matũra marĩa mombĩte itũra rĩa rĩrĩa Nairagia Nkare manyitĩrĩire atĩ macokio ma nda ĩyo ũrĩa mangĩkorwo na hũni, ĩndĩ kũrĩ na Kenya marathinĩkana nĩ ng'aragu ĩrĩ harĩ waki-inĩ wa barabara. Nginyagia rĩrĩa cigakwo marathiĩ na mbere na kuga atĩ marĩhandaga makerorera ũruru wa mĩgũnda yao, makagetha, makarĩa, kĩrĩa mahota kwendia makendia, no kĩingĩ nĩ kĩrĩa kĩrĩũragĩra thĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Olengomei na Iregia Nkare kaũntĩ-inĩ ya Narok, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.